Igongona rĩrĩ rĩa gũtuga athaki na irabu cia mũbira wa magũrũ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩharĩrĩirio mũkawa-inĩ wa Kasarani Sports View rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kũrĩa athaki makorirwo magĩtũngana na atabania a mathako maya. Timu ya arũme ya bengi ya Equity nĩyo matugirwo na ngerenwa ya kĩrabu kĩega kĩa mwaka wa 2017 na makorwo makiumagĩrwo na ceki ya ciringi 100,000. Muthaki Daniel Mutinda wa timu ya Creative Arts FC akorwo agĩtugota mũbungi ngoru woma wa Nairobi Sub County thutha wake gũkorwo abungĩte ngoru 35. Nakĩo kĩrabu gĩake gĩa Creative Arts FC gĩatugota kĩrabu kĩega kĩa mwaka wa 2017 thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nairobi Sub County. Akiaria hingo igongona rĩrĩ, president wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Nick Mwendwa nĩ erĩire kũnyitanĩra na atabarĩri a rigi cia thĩ nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria kĩroto gĩa gũkũria mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. And so FIFA has spoken to Adidas and we have been selected for a pilot project around the world ya kupeleka football na training set kwa kila shule Kenya. Nake minister wa mathako kaunti-inĩ ya Nairobi akorwo akĩerethera mũbango ũrĩa menaguo meta thirikari kĩmathako. Commitment ambayo gavana amepeana ya kwamba atatengeneza viwanja 5. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.